Sekta ya urimi wa macani nĩ ĩcangĩire itĩna inene gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri, no oro mũthenya arĩmi matiagaga gũcaya nĩ ũndũ wa marĩhi ma igoto marĩa mamũkagĩra thutha wa maingĩ ma magetha mao kwendio mabũrũri ma rũraya. Makĩringithania na mĩaka ya hau kabere, arĩmi maugĩte ũrĩmi wa macani nĩ ũhagũkĩte ica ikuhĩ na kũmatiga na ngoro cinamĩte. Macani mahandĩtwo makĩria ma mĩaka 50 no tũtirĩ tũhote kwĩruta mathĩna-inĩ. Nĩ tũkoretwo tũgĩtua macani maya no mũico wa mweri ona kana mbeca iria tũheagwo bonathi itihotaga gũtũhingĩria mathĩna maitũ. O mwaka tarĩki 21 mweri wa gatano ũkoragwo ũrĩ mũthĩ wa kũririkana, gũkũngũĩra na kũhĩmbĩria ũrĩmi wa macani, no arĩmi a Kangenya-inĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya makiuga matirĩ umithio monaga wa gũkenerera. Mũrĩmi nĩ athiĩte gũkagĩa na bengi ithondeketwo nĩ KTDA cia gũkombithagia mũrĩmi, na mbeca icio ciumaga kũrĩ o mũrĩmi akaigĩrwo handũ ha kũnengerwo agacoka agakombithio na interest, na ndarĩ kĩndũ onaga harĩ interest ya mbeca icio. Kwa mũrĩmi wa macani agathira mbere na kũhinyĩrĩrĩka, na kũngĩaga gũcenjia ũtongoria nĩ kũngĩaga gũcenjia ũhoro-inĩ wĩgiĩ macani maya mũrĩmi ndakahota kũruta mathĩna-inĩ. Maugĩte mũgarũ na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ĩkũngũagĩrwo thĩinĩ wa thĩ, o matirĩ gĩa gũkũngũĩra kuona matũrĩte ona matanya ma kwagĩra gwa sekta ya macani marĩa matakinyanagĩra. Tutikwenda kuigua gutire mũrĩmi ũrenda kuigua, gutire mũrĩmi wa macani ũrenda kuigua ũhoro wa 2022. Turenda kuigua watho ũrĩa warehirwo nĩ president mena Peter Munya nĩ wahetũka, na tutikwenda kuigua atĩ kwĩna gakundi gaka kana gaka, gutire gĩkundi mũrĩmi enakĩo. No macakaĩte gũcerithĩrio gwa bataraitha ya macani, makiuga gũcererwo kũu kwahota gũcokia magetha ma macani thĩ, rĩu makĩhoya atongoria ao kũnyitanĩra nĩguo gũtetera mũrĩmi. Nĩ tũrengetwo bataraitha mwaka mũgima, na mwaka ũyũ tũtikuona bataraitha ithuĩ arĩmi a macani. Nĩ tũroria minister wa ngirigaca aingĩre gwa KTDA, tũheanĩte thikũ 21 mũrĩmi wothe akorwo agĩcokerio mbeca ciake nĩgetha mũrĩmi ahote kũgũra bataraitha nĩgetha ahote kuona magetha. Mogarũrũku marĩa mendekithĩtio gwĩkwo nĩguo kũrũgamĩrĩra ũrĩmi na wendia wa macani nĩ matuthũrĩte mawoni ngũrani, arĩmi amwe makĩmanyita mbaru na angĩ kũregana namo. Rĩu no twende thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa mawatho maya makoragwo bunge mathondekirwo 1964 na makoragwo makĩumiza mũrĩmi wa macani. Ona tũngĩrwo twĩthondekere macani nĩ tũĩ no tũhote gwĩthondekera macani na twĩke processing na macani twendie na tũgĩe mbeca. Nĩ tũĩ ona ithuĩ no tũhote nginya gwetha thoko na nja. Nĩ tũroria arĩmi aitũ matikenda kũhĩngĩcwo nĩ maũndũ macio marathi makĩragwo mũndũ akahakwo na no mbeca citũ nĩgetha akararia watho ũcio, tondũ nĩ marona nĩ mekũhutio mũno nĩ ũndũ ũcio. Koguo no njũrie thirikari mĩbango ĩbangĩte ĩgiĩ gũcenjia ũhoro-inĩ wĩgiĩ macani ĩbange mũno makĩria mwaka ũyũ, na nĩgetha maũndũ macio president oigĩte marũmĩrĩrwo ũrĩa wothe mahana, na ithuĩ ta arĩmi tumĩte ũhoro-inĩ tumĩte president thutha, na andũ arĩa a wendi mwega marecira gũcenjia ũrĩmi wa macani. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangenya-inĩ Kangema, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.